na Jimmy. Ritago family B. Ne bita kuliga ka tornado. Yes, hali Mathare. Ile ni ma steam. Akimina hali Muthaiga. Ali sawa. Ali chonjo kabisa. No ayo na ile riu tungiuga atia. Jeni Muthoni onekire ni undu wa tornado kana ni undu wa mistari eno ya Maina Jimmy. Ni akithomithio mistari baba wao. Niguo ndirarigwa atiri. Mistari niyo ya muteithirie. Tiga tornado. Tornado ya muteithirie riri. Ya muongerere confidence. Aya. Tornado ya muhire confidence ya kwariria Jeni Muthoni. Ya Jeni ni amatereza. Tio cio. Kanu no ngikwirigita kuinwo ni John Demathi. No kono ni ucio. Ndu wa matereza ni ucio ndiathire. Naguo horo. Tugekiuga atia angiko ni ukihũthĩra kanyamũ kau gakĩgĩa steam ukona mutumia ri no gatuĩka atĩ nĩwagĩa na kĩndũ gĩtagwo steam na gĩthiti weka gagĩtiga rĩu tondũ wakĩgĩa angĩkorwo nĩkĩo kĩratũmaga ũhũthĩre ũkĩhũthĩre rĩ nĩkũrĩ tũkũgeithie nĩ rĩ nĩ mwecimu ũrĩa wa kũrĩa Thika Wainaina wa Jango. Wainaina Jango. Yes. Alikuwa ameniambia nikusalimia sana. Ndageithika muno. Na akĩhũranĩra gĩturwa gĩa ugavanali kũrĩa Kiambu County. Nomination kwambĩrĩria 14. Kwambĩrĩria 14 I think. Ndaiguĩte mauga. Na rĩu matiragĩkĩhũranĩra na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa matanks ana udianga mena ndoiga na we wa matangi yako kaboko ndo ena gĩake gĩtagwo tujibebe mũndũ we ndagwithie kũrĩa kwa uda kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ arĩa mathuthuragia Kiambu rĩ marauga maika ũthuthuria rĩ ĩmoragĩrĩria andũ Moses Kuria nĩ ũrarigia aroka namba 7 rĩu karatuĩka nenda gũcoka Gatundu MP Ogagia mwanake ogwetwo Jiji tutingĩtĩkĩra okorwo nĩarehereire nakiwa wenda kwenda gĩtĩ kĩu gĩa Gatundu nĩkanyiha mũno nĩaregire gatĩ kau nĩ kanini ka MP na kũringana na ngumo yake ũrĩa ĩhunjĩte bũrũri mũgima no kũringana na kĩrĩa uchunguzi wekwo rĩ no wadadisi wa mambo Ipsos Sainovich meka makuona Moses Kuria aroka number 7 harĩ mũgwanja arĩa mararũgama ũgavana ahũranĩri mũgwanja arĩa marahũranĩra gĩtĩ kĩa gavana Kiambu rĩ Moses Kuria aroko namba 7 7/7 Ndugu anajua nenda kuchoka Gatundu lakini mwana kesho itagwo Jiji nake yatia mwana kesho kuu Eure ni maundu mangĩ nĩmangenagia mũno yamenya kana nĩ propaganda kana no maundu makĩandĩkaga gũkũ tondũ niĩ mũndũ akanyita igeni niĩ ngugĩte niĩ tini niĩ ona niĩ no kũigua ngũiguĩte ũyũ nĩ mwaria njarie ti atĩ nĩ ndeto ciaku atĩ wa create aca nĩ ndeto itharĩ hũre mũkonde na tondũ kũu nĩguo gwitũ rĩ Gatundu nĩ kuo gwitũ Gatundu South nĩ kũrĩa ngũkoragwo ya kũu rĩu korwo ndeto iratũkinyĩra atuĩka atĩ ũthuthuria wekwo nĩ arĩa mekaga arĩa mathiaga makĩũragia andũ we ũgacagũra ũ ngũgĩkinyaria mweri 9 we nana ũgacagũra ũ Nyoro aya we nana ũgacagũra ũ Ajagu we nana ũgacagũra ũ Kabogo magathiũrũrũka moga maro andũ arĩa magwethetwo rĩ magona Moses Kuria aroka namba 7 arakira andũ agwetera ũkarigia namba 7 acoke Gatundu andũ a Gatundu South nĩ mamũĩ wega acoke kuo kĩama gĩkĩ gĩtagwo atĩa chama cha kazi niko gĩtagwo chama cha kazi kĩa Wairia ni chama usawa kwa wote kĩa Wairia ni usawa kwa wote na ona Maina papa tũrarĩ nake weekend iyo kũrĩa Maragwa rĩrĩa akĩrũgama kuo arĩ MP rĩu nake Maina papa ona arũgama ni ngorore horo wega rĩu na nĩkĩ atarĩ aranjĩra kuonia ararũgama ndũrĩ gweri ena usawa kwa wote na gũtirĩ mũndũ marakĩpicana nake atĩ nomination koguo rĩu egetereria marĩkia arĩa marakĩrũgama na iticiama ici ingĩ marĩkia nomination rĩ rĩu macemanie ground yes thĩna nĩ agakorwo ndeyandĩkithĩtie ndũĩ Maina no agĩacokeria nĩ kwĩyandĩkithia kwa ABC ndũrĩ no emĩhang'o
Ndio aciari ake yandikithĩtio tũtwarane nake weekend ĩyo mena memia Kibda na acio manyithanĩte mena memia rĩ acio me sawa ale memia ngwĩcia nĩwe chief political advisor memia rĩ ndoiga ndangĩenda siasa hakuhĩ nake yes rĩu nĩ ũrarũgamĩrĩra Martin Waro material na mũndũ ũgwĩtwo Maina Baba nĩwe chief political advisor andũ acieri very good na mũndũ ũgwĩtwo Martin Waro material ndakĩenda gũkĩrũgama kũrĩa Kĩgumo Martin Waro material ĩni hau nĩ hega arũgama Kĩgumo ĩni na Maina Baba akĩrũgame Maragwa nĩ hega hau yes Kiambu nĩkuo kwĩna kivumbi kivumbi araigua kivumbi kĩrĩa ũgĩchatifuka yes ũthuthuria wekwo ũguo nĩguo ndakwĩra ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Jango rĩu nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ oko ni nominations cia UDA ri yes gatikire riu na mundu ugwitwo Jango na Wamatangi guci acio no me hau eri yo yes tondu Moses ri ndu arakira ugita na kiama giake bogo ina kiama kiayo tujibebe ni tujibebe yes era ura siasa wega by the way ura kwagiriire na ura siasa wega tondu siasa ndu itirumi asa siasa ti kwaria uru by the way siasa ni kunengereria busera yako dini harumanite leta na baf apo bavu uri ni hekwenda riri nekwenda hagie siasa ina decorum yes no riu ni hindi riu tukwambiria kumenya riri njethi naki na jeru mbichi na mbivu ni hindi riu tugucimenya riu twambiriria ndeto ino yake ona campaign riu ciingira wega riu ndirakira uria atiriri tondu kwina mweri icio 10 na kiria ri mweri icio 14 ri nominations ya UDA cingĩkwo Kiambu ri tugene gĩkwo gatagati ka Wamatangi acio angĩ ndiramamenya arĩa marũgamĩte na UDA gĩtĩ kĩa governor no ndĩrecirĩria rĩu andũ arĩa maramenyeka mũno nĩ Wamatangi na mũndũ ũgwĩtwo Jango ndageria gwĩciria atĩrĩrĩ ndageria nĩ rĩciria rĩakwa tondũ ndĩ Mũkĩambu ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ Jango angĩhota rĩ nĩũrona ta Wamatangi angĩmũsupport niona ni urajo Wamatangi asa niona ni ukamugwa independent ithati na video yeho yaku ugituika ati no igutaiganire no urugamire we independent uria ni njwe Wamatangi ri agirwo Jango ni ahota ri Wamatangi na support Jango yes Ranyita no the other way round yes it would happen yes it can happen it can happen uria njwe Jango no igatiriri ugo gwathie ni gweka atia ni gwathie na riu uria ndaiga ndecira gu support mundu uriku uyu no Wamatangi mundu cie ngoro nyumu kuria wanaume wenzake ororo wagagonda mwena uyu agoro ewe mwana ni amwe agoro jororo ta nyama yes I doubt no riu mundu igera kimenya atiriri hali tukinyete ri twi katika kipindi cha lala salama thaisi weekend ukumagia hau aigua reke ngwere ki hara aigua gate nditimorano kana beli ha muti kuigua nomination ni ciekwo Jubilee akiuga atiriri yes from next week mundu othe rugamite na Jubilee na ndai na mundu ramuvinga ni akohe certificate twehereire rugamite yes andu rokokerwo we ndukarugame we no igua we riu no na tarunda Nairobi ri Nairobi kirari kia mundu mwena wa UDA rari na Wanjiru na Sakaja yes wanyita acio matirage ikaririo thĩ nĩ athuri arĩa 12 ni 20 mela white robes mama ikaririe thĩ makaina hosana igoro muno mama mwena Wanjiru we kaona kite na Maina Kamanda wele bururi uyu etagwo atia bururi uyu etagwo Bishop Margaret Wanjiru etagwo atia Johnson Sakaja terera wewe hii kadi we si yako glory si hapana hii hapana kanisa wewe kanisa ndio kuhora Sakaja mekero iguru Itondisino egwire bururi ukita campaign ihinda riu riothe ri
no ugakorwo ati ni wihariirie no kahariria andu a family yanyu na arataku na nginya nduri akanitha ukimera riu akon ni kura yaku mecenjie nigetha ugoka ukani support tondu uguo ni gutheta ningi twika tendiraruga makura mukuru no ngwire atiriri cenjia kura yaku akini support riu magacenjia ugacoka ugoka ukerwo ni athuri 28 maikarire gite makiinaga hosana magwera riu wewe utoja toza hii hapana kanisa Nairobi sio kanisa, Nairobi sio church. Wewe ndo ukapigania kiti na kamanda ajia vijana viti Nairobi gwire acha nikwambie ukwira atiri nani no go ndida agicokera ani gwira andu aitu nimere atiriri ati andu nimetikire okuya ihinda ria gwiciria ihinda ria gwiciria ritikoragwo ri inene rioe na wega ni ati gutire handu tangiciriria no wicirie wi bafu no wicirie ugithi na bara no wicirie wikarite thi wicirie ndurabatara ati guthie rungu rwa kamuti ona ndurabatara gwita andu ati mucemanie we ndiwe ukorora maundu na maitho maku tondu wa riri he kindu kimwe andu mariganagirwo siasa kata. Let me tell you one thing, digwa andu makiuga ati aga siasa ni wana siasa ndi urimo manyita maundu ma muthemba ucio na mu siasa wothe angeigwo kiugo guo kiu nikio giko gigikeno giake tondu wa riri siasa idictateaga nginya uria ugaciarwo we uria ugaciarwo na siasa ya andu anyandarwa to an extent edictateaga ati gwiciana iciaragirwo barabara matakinyete thibitari riria kwebura ni barabara guthuka na ni area ndiagaga mbura exactly ni barabara guthuka no tondu ni bamenyerire kuinstiraga na gwikiraga ateti mataramateithia ri nikio mwana waku eguciarirwo barabara kogo tia kugate ati siasa ni wana ati wendu tindanagira na siasa ati ciatu kwa siasa we ni kaba wehere hau uraiga ndutindanagira na siasa na hindo siasa ni wera dictate nginya maguta ici andu ni kurura marora tondu gutire maguta tondu kwina kindu gitarahitukitio na kiragite kuhitukio ni abunge anyu nigetha president yoke kire kirore no macoka na guku moka kumuhenia makamwiraga ndeto iria itari cio. Let me tell you one thing, ndukauge ati we ndutindanagira na siasa waiga ndutindanagira na siasa na we mwanake uratwarithia boda iguture tuaga cuma no kana muno gwikira gitondu magoti maguthio makurehe cuma icio maguthio na mbere mabatirite exactly koguo horo wa siasa ti horo wa kuona itheru andu ni matie kuya maundu mana itheru ni matie kumawaga na ukajuguru ikoria wiho kakara iria ihuragwo maheni maria mahuragwo menya gutuithukania riu kindu gitagwo uma na maheni tondu macio no maundu maria meguguteithia macio no maundu maria megukuguna thie ambiriria kuyuria atiriri mubunge waku ri ahitukitie mahatho maigana bunge ni maundu maigana hena undu ana initiative bunge ono mukwigie we ukwigie no ritindaga hau ukiuga ukigambaga ugiteta ugikayaga no siasa edictateaga uria uguciarwo na kadictate nginya uria ugathiko nginya uria ugathikwo maica maku madictateagwo ni siasa maguta mongerereka ni watho wahitukirio bunge nditiguo mutu wa haica ni maundu maria mahitukirio bunge magoti taru maria marekirirwo thiini wa okoro tuge thiini wa budget iria iho koguo ri maundu maya andu aria mangi reverse na maundu maria andu aria mangirehe uthii wa nambere thiini wa bururi ni we na njira gutigira no acagura mundu mwega ukurehe uthii wa nambere no nie makaga muno wathikiria andu na ukumakiuga ati nie nditindanagira riu nie tiendaga kwaria cia siasa ndiendaga kwaria siasa ikiario niona no njehere hau reke nguteithie ngwire siasa niyo ratuma behere hau oyo ororira na egukuma thutha nginya irima-ini itakufuata arumona atari ithako mukeri horo hase wa siasa taru niyo irehaga bia kuria mashinani niyo irarehe mbeca cietagwo cia NGCDF siasa yo niyo edictateaga kana kiharo gia konyi ni gwakwo kana mbeca icio ni kuiyo nditiguo niyo edictateaga barabara yanyu kana gwikirwo kindu gitagwo maramu kana gwikirwo onarami niyo siasa tu niyo siasa koguo ri mutigirire ati we ni wekira mundu ramenya atiriri mundu ucio no amuteithie na mundu mwega baithe amenyeka gotene ti andu agumira muthia na mbia no tukiuge atia gitombo irakireigwa mundu na kura yake ngombo irareigwa kura yaku ni mwana kwa ni imwe
matatu inyue we wa personal rori we wage matatu yo tondu gutire mundu raingira matatu ake katia akarwara tutindagia gukwitira mete avenue yo kila na matatu yo kila na jigie tondu ndira kumenda kora ngari yakwa tere magutai ndatonya rukagina Dai ukagena ri ni thamaka mwiri ni ndwaririo hau da mera manjukia avenue mera manjukia nebe ndo baru ne ndiranywa mutuko wakana wa mai Otire. Aza. Otherwise kila kitu iko sawa. Na ndio ega. No ka makaraka nini gatagaga. Gatura na ukuna tumai tu hiyo guo. Very good. Yes. Sisi na sigaci ndirarwaritie ciega imwe cia kwa cia mwiri. Yes. Na ne shondera atwarire ala maturaga na ne maturite ni masitu thaigo kawega karibu sana ngeigua ri ti uri ndahana angiuma haha asa ngiuma ona ndathira ngina rubura wika wondira Jerusalem njeru yes ngiuka no wega yokite hana muhiki kokwo bona gere obaka ndiari na bara nayo but all in all yes I'm very much okay na ngakioka ati maundu na makire sawa ana tukiuge atika tukiuge Ngai ni mwega mahinda me mothe tondu tumenyagirira na niwe uroraga nginya tuco twitu niwe ututonyaga thiini agatugariura by the way kuria kugikorwo kwina thina agaguthondeka tondu ugi wa ndagitari ri ona guo ni uri muthia in fact thibitari nyingi ri cikoragwo ciandikitwo atiriri we treat God heals ndandu akamatire ma understand uguo ndagitari ri agiguthondeka ri ndakoragwo na uma ni ukuhona asa ndakoragwo tigana koigana ai asa agimenyaga yes tiwe uhonagia na ti ndawa icio arakoigonagia ona maita maingĩ ũkĩiguaga atĩ mũndũ atũire arigitagwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo exactly yes wathie by the way ndagitari akwĩra kwĩ ndagitari fani we ndagitari fani taru ndagitari no imagine ugithondekwo ni ndagitari wina stress cia muka yes agiguthondeka wakio kamutariria uri urethwa higo matigire magapanirira rucini makoda kuminana era ndagitari ni ndirethwa gatakate kari atwara twa maguru yes anyita withu ite hinda rigana atia ndagitari na thiku tainya ndithwaga gatakate kara ka maguru arabu ndigwa tena kauhimbo na gigingi hoguo tu ndĩraigua wega mũno ndihathwa akwandĩkĩra kuhu anyita ũkainũka ũkaka ndutu ndawa ya kuhu ndutu ĩkĩkĩigua ndwene ndutu wĩnayo Ngai ndwene ndutu wĩnayo no tondu aimana stress ri na kwira atiriri reke nyone tondu ngwana ni party ya guthondeka rekenje kiato reke nyone tondu angirorire ri ni angionira mutwe wangi wa ndutu ona mutwe wa ndutu ona kana ona thuya kana ingireire reseire oko ni ndagitari amagende biari akwa dimiti tondu maina surgery tondu wina tumor adega wina tumor hau duya eni akwandikira na tumor akwandikira na tumor na kwandikira minor surgery yes no ka opare tono kama thiko cigana thiko ithatu mugagwa kurehagira mai ma njungwa ku ndurathi na ibena utoke hinya wa mwiri ni uria itite na kame na minor surgery I'm telling you kwa kweli nikaigweka gatia onagia nikaionagia anda twacokia ngatho ani tondu wa maria mothe agitwikire na haha tukinyirie yes wamenya rira watonya moko-ini ma rigitari we menyaga ndagitari ni guthondekaga Ngai agakuhonia nake agakuhonia na thibitari iria ciitikitio uguo ri very successful yes because very very successful na matena nio ukoraga tukathi ukaigwa ati no warigitwo wega no kona nginya arigitani ni ega na ukaigwa ati biro ndunakigwa tikurugirirwo warugirirwo tondu hari handu hangi uthia gacoka kuria biro goko okerwo wambe wetere process nginya ya kuri
wa biru one no go thibitari go thondeka gurwo na gura simagani na gucia no uririkana ndagitari ucio oe kila mundu ndaritwa no ndakui asa no ugitonya igwa gakwira atiriri ugakimani hari hakorwaritie ugecirwa na ndiakui na ndakui hatonya mutumia igwa gatiriri wanjiro no woka ari ndagitari ndona muri ona kairetu kare nitana jeri guku vire thire ndona ka guku ndathiite kundu matino yana na wanyathi undu asa wanyathi undu ndendaga hiki wanyathi ndendaga araugire aceraga na atumia arauga ni muhiki ti gutumia aceraga na atumia uguo ni kuga atia niguo aranjirire uguo ni kuga ciana ciama ciake ciothe akoo ciama-ini cia atumia akoo ciama-ini cia atumia iyo niyo thirito yake niyo thirito yake ndirakimwira riu yaugite ngumucenjia rauga ata hiku ni kuiguaga iganire gwatumia ati kuri ka utumicane makona twega muno ni amenya maundu marume maingi muno kuri atumia arutete cia gacoka gatwarira umuka riu ndagitwaragira muka riu akijera akera mukate ona he andu he kaundu aigu na atumia mukato ikarume ni ati tona eka undu ndaigua no waigua to ikarume ni tondu riu aria na watimia makiaria ndu no marikeria mucene wa athuri yao riu akaithia itwarira mukanake ndirakiuga he ciakinya hau ri matingihotana na kaithia matingihotana na vire matingihotana ni nake ri urakimira mwetereria hike riu ni mbeu njithi ni ahika ni makahotana ni ageterere leo na tumuikia ngwete nake na vire nake yarathire koguo off the shelf off the shelf okay na ngitha ndiramona na mbeto ciana kathi guci maramekera atari thiku ici katari andu aria gwetherera anake ona mamenyete thiri ya gwetha njira iria nguhi muno ya gutua mundu mutumia ni hari mundu urekera mundu mindira mukonyo ni andu ha mbete andu ha mbete ya utwara ukekirwo mindira mukonyo kwa iketie agora yo ni engagement yes sawa haya thank you mimi na muisia yote mazuri yes mema ya baya toka kwa Mwenyezi Mungu ndamurire ona ndagikare ningi muno atatuite irio hiki andu athiku ici baire ri ni aga biu anake akora ikio ni anake ri arake mesa anake no aigua weterwo hiki kwage ni uhiki ndake twagikorwo ikarite na igwetereire ihinda iraya uyu aroni acoke na nigwe na hopes nyingi cia uhiki wa kanitha nigetha ona airitu aria angi arata ake mana hikari ndu uikaraga uguo wetereire ugacoka ugacemania na cume ugathegethwo tondu cuma ni kuri thegethaga iria angi o wetereire uhikio ugakora wina twana twiri andu ana tugathi maternity ni tiko wega riu sawa